Kũiyũra kwa rũĩ rwa Mara kaunti-inĩ ya Narok rũtigĩte bamĩrĩ ya Isaac Njenga wa ũkũrũ wa mĩaka 38 na kĩeha thutha wa Njenga gũkuo nĩ maĩ thutha wake kũrũga kuma nduthi igũrũ ĩrĩa ĩramũkĩragia rũĩ rũrũ. Mũrũ wa nyina na Njenga ekinyĩtie harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire na kũhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Tũrahoya professional angĩkorwo nĩ kũrĩ divers, twamũhoya tu na tha cia Mwathani mũtũteithĩrĩrie. Harĩa hothe ũratũigua, angĩkorwo no ũhote gũkinyĩra gavana kana thirikari nene kana ona well wishers, nĩ twahoya ũteithio. Wale local divers hawana ile ujuzi kwa sababu hawana training. Ni ile tu ya kusaidia wakati wamejaribu lakini hawajafaulu. Mũtino wahanĩkire thikũ 2 hĩtũku. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua aikari a itũra rĩa Gacuha Gĩbĩbĩri matinda na gĩbarũa kĩritũ gĩa kũhonokia mahiũ thutha wa ituĩka rĩa tĩri rĩrĩa rĩcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩroira. Barabara cia itũra rĩa Gacuha itiragereka amu ithikanĩtio nĩ ndoro nditũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.